Good morning. Niye geto chef gademba the tea master. Happy new month, my brother. Happy new month, my sister. Good to see you. You're looking beautiful. Oh. You're looking very, very gorgeous. Asante. Nwadha karadi deba. Wewe umeanza December in the right note. Yes. In the right reg. Glory be to Jehovah. Hallelujah. Ganyiha. Ne Ngai mwega. Amen. Tono we mutu hei matonyo. Niwe mutu hei wa gwikirira. Ginya mihumu. Ginya gwa guthie. Ginya mwere ucio tukaria tukona haria nguo cigukiingira. Ginya mwere ucio ugaikaria matonyo na mzuri. Maundu magoka wega. Wow. Thank you. No wakenia muno ginya haha uguo tigite. Nega crop top. Kuma January ndaho na December. Siri. Uguo kwa wi mweru. Kuma to January. Ne kuma January. Ndona mabega maku umuthi. Ona haria hera gwate muno no atahwo mae cia ndenduri. Tori matoke toko ha cia nde. Ratuo. Ai. Ngai mwega ndakera ni gukuona. Ngai mwega. Kuma ririga na muthenya wa Thursday. I love this dress. It's a dress. Drona nega crop top. Ndona ina crop top. Nega tumbo cut. Oh, ina ruya iguru ni tumbo cut. It's a very, very nice. Very, very beautiful. The color. Thank you. Uraga marangi maya primary colors ri. They enhance Asante. your beauty. Thank you so much. Na ndona wina ginya kirato kieru. Tondu ni mweri mweru. No ni ndorotire. Thank you muno. Amen. Karibu sana. Itana kuheshia weekend. Yes. Nyambe ngeithie the one and only. Manze umetoka home. Ulilala home mama. Weekend ilikuwa busy. Ni unaida musi. Weekend ilikuwa busy. Maundu maingi uguo. 1 2 Good morning. Yes. No hemwe thambire, no twana raririra. Hemwe thambire we thambaga. Ukamenyeka we ne kuraririra. Ona hegua wekiraga kona icu wirirwo tacagurere gukuigana hau. Asa. Wacheni nionge. Sio saizi. Wacheni nionge. Masani ya chai. Tondu wa riri. Sati ina kamuhuko haha mbere. Halafu t-shirt kiu kihiana kururia TV. Igwe ekainde mwire. Twire. Wathire atiriri. No kitwira. Umenye ndari kuo. 10 years ago. Na ndari very fire. Yes. Na yenaga fire. Wakana. Area ya Tennessee ya Jack Daniels. Ikagio fridge and it doesn't freeze. Yes, It doesn't freeze. Yes. Good morning. Good morning. Yes. Happy new month. Happy new month. Itharia shai. Ukireherwo ni. Tutigane na maundu macio mangi. Ugaka kaje kuhika weekend gekanini uguo ri. Ukaumirira ku. Asa. Asikia mama. Unaona Friday, Saturday. Saturday riu Gekoinokia. Hau wina assurance ne ndakinyire mucii. Gukinya mucii. Haku ngekomurikira uguo. No kiona ni ndaingira. Niko na jaki. Yes. Kindu 4:05 in the morning. Otare muri mwana. Ira kurathirie te mami. Ira ndirahuruka. Wega biu. Wathire atiriri. Nie ngionaga t-shirt. Gakengenia. Otuko. Kumbe uria kahana itagwa tere ya guthima nguo. Online. Mannequin. Ita mannequin. Mannequin. Uria hana uguo ri. Uria karahana ri. Kadori karia karekiritwo. Riu he handu twatiganire kidogo. No ramenya mbeca ciaku itikura. Aria no nginya ndimikire. Amaiga butu kuona. Sisi tikia. Usikubali. Hii ni mwezi ya cover up women power. Please. Yes. Women for women. Women for women. So if you're here to see this t-shirt,
I choose not. Yes. Thank you. If you're here to wait for something attaching and next to women, no. We are not. This is a new month. Yes. Women to women power. We are covering women. Tondu mutumia uyu witagwo Maria ni agatuciarira mwana. Yes. Riu tutikwenda ate mutumia ucio akore na stress. Ihure hune. Ararugemerera atumia. Jamwaga chai. Hivyo tuita atumia. Jamwaga chai. Iko chini yote mama. Sasa fuata hiyo link. Yes. Karibu sana. Asante sana. Happy new month. Happy new month to you too. Happy new month. Happy new month, baby T. And of course, athikiritie aito happy new month. Yes, happy new month everywhere you are. Friday ne ndathire mathiko. Ni ngatho ni mwanyitire na mukihanda miti. Kuria ndathire gacarage. Tugithika ithe wa Waithera wa Chege. And the event was good. Yes. We thank the Lord. Yes. Ari othe meyumiririe kuu. Matongoretio ni Ikaria Gacarage. Aratothe a Mheshimiwa Waithera wa Chege ni wa South B. Matongoretio ni Mathakaro wa Mheshimiwa Waziri Alice Wahome, Sabina Wachege, Senator Nyoto, Meja Donk, Maina Ware Muru, Jackie Wareire, Keroba Wito, acio othe kama cokeria ngatho. Amen. Saturday tutiakire na ndaci nene. Hii Saturday twari hamwe. Tutiakire wima. Yes, twari kuria wima fest. Andu a Rugongo. Yeah. Hey. Meyumiritie na njira nene. Rugongo kupenda watu wa Rugongo. I'm telling you. Na gutire mundu tari Rugongo. Gutire. Ndokete na Rugongo othe wa Nyandarua. Koguo on behalf of Wima Fest. Yes. Ngoni wa Thoita, Gathaiya Dennis, ni ndamucokeria ngatho. Gatho. Nikoyumiria kuria Ashaki, from all the sponsors to all our fans. Yes. To everybody. Thank you so much. And God bless you. Ilishika. Ili nice. Ili slap. Iko na chai nyingi. Hey. Lakini dada Sara. Aliua. Aligonga ndipo. Nero ni mundu mugi. Mundu wetagwo Manyariri. Ari na nyamu yetagwo micini ndongo. Ari hau naugaga ni ndauma ni dada tunana didokine. Wa mujoni nego kuthingania wa mujoni. Ni gukuingiria kabano. And he's now who you are. Yes. Who you can see him. Yes. So he's the next king. Yes. Of comedy. Yes. Athi na mbere oguo. Tondu ru wega wake. Comedy yake. Ni atumia acio represent. Yes. Na majirie hindi ya nyina wa Jomo Kenyatta. Hende mambia. Oguo ena link na content ya over 200 years. Yes. No athaire. Etangithira. Kana uge ni akinya. Kana aturike. But karaini kau oete. Ni karaini kega biu. He's top notch. He's just a young top talent. Yes. He's our Shashir of Gikuyu. Yes. Representing our mothers, aunties, grandmothers. He's a good jama. Koguo gugithie wega na maundu magiuka wega ni ithaa ria cai. Yes. Ni ndukunjuragia kuna ndirari. Turakire nawe. Tutake nawe Friday. Joria. Now you're very smart. Thank you baby T. Oguo kwendaga. Ikendi akwira yenaga. Ya wikendi yakwa rari njega muno. Friday twathia tukihanda miti na mzima. Yes. Kuria Ngongu. Saturday ndari uthoni MC. Ndari gundu gugwitwo kwa Mathore. Right. Wa mundu gwitwo Madefu na wa Ngui. Saturday utuko tuyagitire nawe. Saturday ndirathie kanitha. Nice. How nice. Yedu na uria day fresh. Ni ndi nahota kwarahuka no ni ndirakeherire ndirio hau miringiti-ini tondu kiria giratumire ni ngukwira thaa ici ndina gacaikani tutanathie kwi minti. Yes. We urathie kanitha. Ndathi kanitha. Right. Na turahunjirio. Turerwo be holy as he is holy. Wow. Yes. Amen. Be holy as he is holy. Our maker. Yes. Our God. Amen. Tutigetukanie tondu roho wake ndungiikara nyumba ya ngurwe yani ndungiikara handu hena giko. Oguo twetherie nigetha roho wake uhota guikara thiini witu. That is powerful. Na tugathikagiriria gathauti, the small still voice iria kwiraga gaka niko gacira gaka. I love that. Yes. Amen. Atuona twetukania tutire iguaga thauti iyo
nitukumieherera twitherie nigetha roho wake wikare thiini witu. Powerful. Amen and amen. Ni ukiugo kiu ni gikundithia wiki ino ona wiki iyo engi ni ndathire kuria kwa Mr. Ngoni wa Thwaira the Rugongo Fest. Ndi muiritu mwega muno twina Stacy. Very smart, very smart. Thank you. Ndakuonaga ndi handu ndia ndakumira tondu ndauma thoni ndai na ndoro muno ni kwaurire ikiakwirire atia sasa nini zumeva sasa unakaja hadi matope unakadongi nwagekire wega je umerire mbere ya nda umerire wanjita karaini kare ndaikarire ri uyu Sabina uyu Njoki ndio ni agwite hanini ate ka mwana amburu uyu wakata uyu kata mwenyewe uyu Joy wa Macharia uyu Kenyita Kenyita ndamuona haha thutha ri uyu the Don ndo ciao ni citu Don yokita mwana ucio ndamuonire naona nginya ni aracenjire State House kira walking cell arawokuta muthe wao uyu speaker wa Kirinyaga riu no kugaruruka imeisha ndio dadi imeisha ndio baba makongerera mucere reke turtogote reke tuthukirwo ni uhoro riu ni ndacokire kumenya Ngoni maumire stage ni kamogoraina ningiri Joy akanjira ni tuti andu acio Rugongo riu kamuria riku kamura ni to post raisi riu tu sawa turuga ni ya mwana we are celebrating and we are not celebrating uko chini ya maji we are live riu ndakira ndiramuragia ni ate turugite kindu thaa 11 vai to post ki niki turapostaga ni aturateaga ni ndiracoka koria na ni ule akwa stage kaidada Sara umerire turio kou kaigua ni neve ya ino ndera njakirwo kama ithaka acege ithaka acege ndĩrona nĩ kanaite karaina nginya ciene kaina nginya mwana rĩa kũmũca kaĩ ciako cinakĩ nĩ ũhoro ũcio ndĩroiga nĩ wĩhia wakwa mũno nĩma na nĩ ndahera na ndahera mũno no karĩ o kanini nĩ nyoka biũ atũrutĩire wĩra ũcio atũtũcine rĩtũ igongona ithuĩ twĩtanĩte netoe magetha mathũkie makuoe mbica kwĩna andũ matuoyaga twathũkana matũmũrĩkaga mũno ndiona niĩ mwenyewe ndakorire ndona ikarire mahũa na ndiamuoire video atĩ nĩ gĩtĩ agĩbacana no nĩ twendaga rĩmwe tũgagĩkena ma stress magathira koguo all the media personalities twĩtagwo the fourth estate manjĩrĩirio nĩ Nyox wa Kata Joy wa Macharia Njoki wa Mbũrũ twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo wa Miti the brand wa Miti the brand arĩ kuo twarĩ na nginya mũndũ wa mũhunjia wa gũkũ haha haitũ haha TKK ucio ũngĩ ũhunjagia mũno akuria Yokohama aca haha mũngetho gũkũ gwa thirikari Voice of Kenya ucio all the we were just a whole family from the fourth estate. My colleagues here in Media Mark. Yes. Nego ukiona Anderson thiete. Anderson. Yeah, na ne bounce-agi. Ne bounce-aga. Ko thank you so much. Kire tutekire he birio itari hikire. Riu acaki ne maratumite nduthi gathi kwa Joy. Akamituma ati ni ya gwakwa. Riu matira mendeigwa me handu githogoro. Omaraikaniria biro no mukenywa mwari sawa rigetio mundu ina muthuri Nyox Nyox na nio magirwo ni kuriha exactly ona kana makiruta iria makona cio matware meke barter trade kure redigo Kata is a businessman, he's a bar owner. Yes, they can do barter trade. Thank you so much. We love you. We appreciate you on behalf of Wima. God bless you so much. Let us shine. Na tukaigire mwe mwe thiini wa shai. Right. Ne idharia shai na tea master. Okireherwo ni Dada Sara. Aza rogi jamani tanira na mundu ungi. Ne shokero. Mundu iha. Ne shokero. Na t-shirt. Na kamuhuko gatagate kada. Ya kuroria TV.
No serious ro kisago ata sina kama uko haha. Mukonyo ile. Akire kuingira. Ona we da no na agikira. Toro ni njoti ya gikuyu kare njoga gikuyu vibes. Na tia Paxson. Tia Mucembe. Tia Castro. Tia Kiss. Yes. Tia Karango. Nie ni ndirona no ni ndimionete online handu. Ona ndona e familia. Sate no tije, ona ngorora kara tijeru. Cai. Me itharia cai na tea master. Okireherwo ni Dada Sara. na gicati. Cai. Na tukiingia moja kwa moja hadi ndani ya chai. Na mtakunywa ile tuko nayo, sio ile mnataka. Tunakunywa ile iko. Ile iko. Ile nimetengeneza hapa. Yes. Ndaire gietha. Ni warora. Acio macani ni maria meragwo ni magukiruta kiria. Birike yo ndiranunga wega. Hata chai. Tukiingia moja kwa moja hadi kwa chai. Chai kwa mkutasari. Raila ni wagita. Methokuga twereirwo macini ya guthiga waru. Senator Medhu. Na tukiingia moja kwa moja hadi kwa chai, tunamuona area Jangridosi. King of handshake. King of broad-based government. King of broad-based government alikuingilia nchini Kenya. Aya. Movie titled Hapa ni wapi? Rigathi, hapa ni wapi? Ndio alamuragia. Hapa ni wapi? Jamaa mwenyewe Jangridosi, ukipenda Kim Modamo, ukipenda baba. Tunamuona ametoka Cote d'Ivoire kutafuta kura na kuingilia nchini Kenya. Alikuwa ameenda Thanksgiving. Kumbuka alipokuingilia wakati wa government ambayo ilikuwa imepita. Ndio. Jamaa wakati aliingia kwenye serikali the president mwenye ako sahi na wakati akiwa deputy president wakakosana na president wake, akasambaratisha na kufanya wakosane kidogo. Mwaka huu broad based government kukuingilia ndani ya serikali, our own villager akachujua. Wakenya wanauliza kare wagita. Huyu ambaye akikuingilia kuna sambaratika. Na ikere moya na rathuri. No ginyote andu aria giothe ginya ciatha otoika. Mwendana nake ginya andu anyu mukamenana. Okabara ginya mamu wanyu. Ginya mamu wanyu akuhuragira thimu ukamugutha broko. So kidogo jamaa sasa ameingia sasa. Akashika mikrofoni na kuanza kujigamba. Cheki maneno. Akasimama na kusema wakati uliweka mtego wewe Rigathi ulitekea mtego. Akasema hakuna serikali ya nusu mkate. Hiyo mtego linasa nani? Imenasa hadi mlima. Ni mchawi. Mtego imenasa mpaka mlima. Nataka nirudi Rigathi. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nani ako State House? Hapa ni wapi? Ulisema tueni mahali. Hapa ni wapi? Kitendo hili. Mtego wa panya unashika mpaka mlima. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? And moving on to other stories. Senator Medhu aka Madefu
alikuwa amekuingilia kwenye studio za Kameme siku ya leo. Na wakati alikuingilia leo alikuja na story moto moto. Watu walimfuata kwa wingi. Na wakati alikuwa anahojiwa na one and only Kemoda aka Gatonye Wambogu amen. aka Gatonye Strawberry. Yes, Gatonye the yogurt. Alikuwa na haya kusema. Akaulizwa, sasa kutoka ukue kwenye serikali imefanya nini watu wa Nyandarua? Akasema, sisi tulikuwa tumeambiliwa mashini ya kuchoka viazi. Hatujawahi iona. Kutoka serikali igie, barabara ilikuwa imetengenezwa 40 kilometers na the last regime, lakini kutoka mkubwa wetu igie wamejenga 2.5 kilometers. Akazidi na kusema Kideki. Akaulizwa akasema Kideki, wacha niseme kwa Kikuyu. Kideki, neta mutumio hiketio ni muthuri oraga muka. Todo aciari ni marona we mundu mwega muno. Ona sister anyuragitwo ukerwa aca oya nginya riu muthoni. Na kumalizia na kusema abunge aria mekuo gutiri undu mangihota kuga tondu mendagirio guoya na makaheo mbeca. Kai. Aria mekuo thaisi arikire na kuga akenja next year. Yes. Mambiriria kindu mabangite kwambiriria. Aiwa akenja. Osio ni medho senator. My senator. Yes. Amesema nitakuja kunyoa hii ndevu. Yes. Ate tutigo tura na ngari cio hiki. Ate ngari cia kuheo. Mwendo muracukithio anywhere. Marathondeka yao. Muthigo tura mutumia ene. Nimagubwaga. Ana maigira next year. Ngari ira mabangite, ngari cio cirahakwa rangi wa green. Yes. Maigira next year. Yes. Come next year atanyoa hizo ndevu. Ahane mundu. Riu haria hake ni andu. Ni kuga ati uria riu wiho. Ati hana mutumia hikitio, muthuri oraga muka. And moving on to other stories. Gashaikani. Karia kega kanita mwaki. Karia getereirwo. Haya, tuikire thini ruwa sai. Dani nioka. So, very powerful. Ati umehesabu na kuhesabu. Yes, ukatoa, ukagawanya, ukamultiply, ukaongeza, ukaminus, ukashindwa ni aje tumejipata Disemba. Imagine. Tumejipata aje hivi? Mambo mbona mothe marathi na mbere tunajipata tuko tu sawa. Hata wale wako online wananiandikia hapa wamehesabu. Yes. Wamepiga hesabu. Yes. Wakatoa, wakaongeza, wakiwa hapa kwa chai. Yes. Wakaongeza, wakagawanya, wakaona, wakapiga maita. Wakapiga maita. Yes. Wakaona ni Yesu tu. Ni Yesu tu. Seriously. Ni Yesu. Toina kifuko keu. Toina kifuko keu kemwe tu ma. Ngoro ici toihone. Hallelujah. Tene mwaga no. Johnson. I love you, baby. We love you back. We love you so much. Bado anatuambia tunawapenda. Ati sijawapenda, ninawapenda lakini mnakaa beautiful. Tunawapenda sana. We love you back. Na nikaza momenya ne demwedete ya Syria. Ida shokeria na wakili. Mundu nanya ndikira ora tore ni Jacinta Karwera. Baby top, you're beautiful no the shaja funda. Ona yo gureto Jude Kiplenge. Arauga ai. Hata ukae na hiyo chai hatutakuweka pale pagani. Turugeitha happy new month. Wawero wa cybercrime. Hi Meru Wawero. Araiga inaonekana siku hizi Chimasta amepata nyumba mpya. Siku hizi dressing code imechange. Ndio hiyo sasa.
hata mimi Yeah. sikuoni msuri. Shiro wa Uhuru Market. Yes, mundu witwa Radio wa Maathai. Munywa wako ndogo gwitwo Gibibiri no geithie Roja. Yes, mundu witwa Boni wa Brimac Electricals. Na were Roja I penda him. Oh. He's my daddy and I penda him. That's our father. That's our fafa. Yeah, we love him. He's such a gentleman. He keeps us in check. He had a small complaint. Yeah. I told him I would listen to him later. Yeah. Yes. Oh, he's complaining. Yeah, a small one. What is the career? You know, he's for putting fire. Yeah. Paraffin. Yes, where there is fire. He puts paraffin. We know him. I told him, Roger Negogweta. He was like, "Hiya, ando wagaikare." Neko hiyo. And he was like, Bishop Ben. Ndeto kwaria heka undu hani. Karaja fundi wa nguo wake moigwa John Gushu ekoria TRM NCBA Bank. Yes, he's my friend there. MCA kuria wa Thongori. Ndona mundu gwitwa Monde wa Kayore. Brown wa Kelter Shoes. Engineer Tash. It's such a beautiful new month. I already love it. We're loving it. Oh, mundu gwitwo Sam Ndungu akoragwo kuria gwitagwo Equity Bank. Oh, kuria bengi ya Equity. Department ya Gobo. Ageithike muno. Gobo Bulk. Yes. Oh, ti to nini? Bulk. Ni ukuhe na back. Bulk. Dina kaundo bulk ndenda gwika. Kuma milioni 500 guthi na iguru. Ndeithie. O wina tenda. Dina tenda heto. Nikitoke giteithia thirikari. Ingioya ri. And he's graduating. Wow, congratulations, sir. His MBA. Yes. Congratulations, Sam Ndungu. Yes, congratulations. Murefu turare nake kuria. Murefu uria wa kuria step by step garage. Mena Maathai. Mokite muno. Na najua walibambika yao yote. Walibambika. Yote. Hey, ni tutware nao kuma kauga hujagia wega muno kingira. Otungataga ku. Otungataga wega muno. Tuko on, we are waiting for the wakilis. Murigo akiuga atiriri. Tuko on. Murigo. Akoro ofisi ya mundu gwitwo Dennis Itumbi na geithia Itumbi. I'm waiting for Dr. Adrian. Netige kuhithania teteria mawakili. Nitui hari orongoreirie. He's waiting for my son Eddie. Na nitui murugamo waku. Na ne mwega. Yes. No kirimo gitari murugamo wake. Oh yes. Ukarogama mwana mweta methu ugatua itua. Ukarogama mwana mweta murigo. Yes. Ya nie ndi mwana kama mbaya. Fata ndugakoro we nitro. Ndugataganirie. Nitro risturerirwo ni bishop acio ni arogi ni andu oru. We gatatu andu gukiumira. Ni ndienda gugungirite uguo. Na tuko ni uroneka no githie micemanio ngania kaneno. No gacoka ukagago. Riu murigo witu ri akorwo we muna murugamo wake. Yes. Na ni mwega. Tondu iyo niyo haki yake. Ona ni tui riu. Na ni democracy yake. Na kethe Don murugamo wake ni ucio. Ucio ndutumagage guthikiriria kameme. Na tumagage utwenda. Ona tha cia tuned. Murugamo maina wale muru ni mwega. Murugamo waku ni mwega. Yes. Wakwa ni wa Wanjiku. Yes. Anything that is oppressing my listener, you'll talk about it. I'll talk about it. Yes. Kauo, my brother. Etagwo Darling Murigo. Araiga etereire mawakili no ndamwandikira andika hau Dr. Adrian Kamotho no wetereire. Abacoke na gikirinya njite bunda. Abai ndungeria ta mutumia mugima mngirande. Kamiri witu emitaboine. Ndona mundu gwitwo KK wa Cuma. Sambo Top emitaboine. Mundu gwitwo Grace wa Samira Mobiles. Joram wa Gikomba. Mundu gwitwo Winrose kuria Shiga Uthaya. Grace Gaithu my Luton Market. Anita Girl. Nidona mundu gwitwo MC Paparazzi. Kenywa wa Farmfort. Shiro wa Uhuru Shiro wa Naivas kubwa. She was in that event with my event. Yes. No igwari maroyo. Until morning. Yes. Good job. Good job. God bless you abundantly. Nafanza sioto the ginyafita wago igwana Engineer Tash. Engineer Tash.
Thank you so much MCA Ikonya araige mitambo-ini. Ona mundu gwitwo Simon Kamau Ndungu wa kuria Montana Resort, the VG the Cowgirl, Yes. mari kundu kou, Right. and they really represented us. Asante. Mundu gwitwo Simon Shoba wa Sherehe headquarters kuria Murang'a, Hakigathirwa. niagaithia Stacy muno. Ehe. Minga Steve, Yes. ndamwona muno guku mundu. Mundu gwitwo Murage wa Modern Furniture. Thama-ini wa Mburi kuria Ruiru. Thank you. Asante sana. Mundu gwitwo Kariuki Njoy akiwa kule Germany. Right. Thank you very much. Father Shege. Na Father Anko akuria Gacarage. Yes. Na nimanjirire ngeithie Father Murira. Ni ndamageithia muno. Ni matutwarithirie wega muno. The mass was so nice. Yes. The mass was so good. Tugacokia ngatho muno muno. Father Shege amukira ngatho ciakwa na ngeithi ciakwa. Yes, amageithike muno muno muno. Right. Mundu gwitwo Mwangi Exhaust kuria Naivasha. Mena mundu gwitwo Mwai. Mwai ageithike muno marae na harambe muthenya wa ira. Na Mwai akigeithika ri. He kanyamu ndiratumĩirwo ni Paul wa Jane. Karari na riri. Mutungatĩri ũrĩa wĩtagwo mutungatĩri Maina wa OTC. Mutungatĩri Maina wa OTC. Ndamuona. Ndamuona muthuri ũyũ nĩ mũkũrinũ. Na ndĩramuthikĩrĩria. Na nĩ akenagia muno. Na rĩu nĩ araiga atĩrĩrĩ. Ti kwega. Tiga igue. Gatuigue. Nawe ona na ũrĩa areraga ndananjĩra Castro. Nĩũranjigua Mũthoni wa Kĩrumba. Nĩndĩrakũigua. Na Mũthoni wa Kĩrumba menye atĩrĩrĩ. Atungatĩri menda depression. Pole ma. Nĩ ũbatara atĩ atungatĩri handũ. Aikare harĩa mbere. Atuonie gũtheka tondũ thikũ ici nginya atungatĩri matiratheka twĩna stress nyingĩ mũno. Waigua ũhoro wa kanitha wa gweta ũkamaka waririkana gwaku ũkamaka. Nĩ Mũthoni wa Kĩrumba rĩ. Tondũ nĩ arĩ kĩheo kiunage thĩinĩ wake. Thank you. Atuĩte handũ atũhe tũmaũndũ agacoka agatheka nĩgetha twanjĩrĩrie depression ya thĩinĩ witũ yanjĩrĩrie kuma kĩũndũ kĩu kiume tondũ nĩ arĩ kĩheo kĩu. Na Mũthoni wa Kĩrumba mweri 16 Dithemba ĩno ndĩraiguĩte hau nĩ ndagwĩta o nawe tũtheke ndakuhoya mbũri cigana ũna nĩ tũgacokie mbũri iria ciaigirwo cia Ũkũrũ Mũigai wa Kenyatta na nĩ ngũkena njagĩrĩre kabũri ona kamwe kana twĩrĩ nengere kabũri niĩ njokie mbũri niĩ nĩ ngũkua mehia marĩkũ macio coke rĩu nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩu ndakwĩra ũkĩbange ũtũtheki ũtũgaithĩrie kĩũndũ kĩu no mũtungatĩri agaithagĩria andũ maũndũ na Kĩrumba tũgaithĩrie kĩndũ kĩu akoragwo na ndiga mũndũ ũcio nĩ arakaraga ngoma akorwo nginya ithuĩ kanitha-inĩ nĩ ũthiaga rĩmwe wĩna kĩmundi kĩega rĩrĩ gũkaigua wĩ thĩ no rĩu mũndũ ũyũ o mũthenya kinya ũkarigwo mĩtheko ĩno rĩ yumaga ku kinya ũkaiga kabaingĩ aciarĩtwo bamĩrĩ-inĩ iria mũrathimĩra tũrĩa akenete na agitagĩre mwana ũcio na Ngai ongerere Mũthoni wa Kĩrumba matukũ ma gũtũra. Thank you. Ũtangathi wake nĩ ũkoragwo wĩ mwega. Asante. Iwe. Mũtungatĩri rĩu ũkwamba ũkĩotheke wĩika. Tũbatara tũkĩmũrehe ona okorwo nĩ njorua yakwa. Njorua yakothi agĩũke atũhe rũgano rwake. Ĩyo nĩyo ndawa. Onake atheke. Mũtungatĩri kĩrĩa kĩrakũgia nĩ kwaga kwĩitũrũra. Nĩ tũgũkũhe opportunity wĩitũrũre kamũira wambithĩtio auga arambwo rĩ nĩ ũndũ wa mbũri. Nĩgũcokia. Auga no arakua mehia mothe. Ndaroria kana nĩ ndangaraga. Mwĩre ahũrĩre. Mwĩre ahũrĩre ndĩmwĩre kanyagara-inĩ yake wone moto. Ona ingĩenda rĩrĩ tondũ nĩ mũtungatĩri rĩ erwo nĩ Bishop Kĩengei. Tondũ nĩ anjũria. Ona korwo tuma na thaa nĩtũngĩahũrĩra Kĩengei tũmwĩte tarĩria Bishop Maina wa OTC ũrĩa gũikaraga crowd. Mwĩre madamu aumĩra kana nĩ mũkenu. Ũmwĩre aũngĩkora missed call ciake igĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Tũkũnyita Bishop Ben amũtarĩrie tu ũguo kawa no nake Ngai nĩ mwega. Amen. Tondũ rĩu nane no ndagĩka ĩmwe. Ũhoro kanina ũhoro ũcio. Agĩkinya 23. Ũkorwo wĩ sawa. Ona nĩkĩo ũtũkenagia Kenya mbere mwĩra Maina OTC nĩ tũkenaga mũno nĩ madamu ũyũ witũ tondũ aripũkaga ndagĩka ici na icio igĩrĩ tũtihotaga gũikara gũkũ nginya arĩcoka thĩ hũragĩra mũndũ thimũ ahana arĩ o hau nĩ akira he kĩndũ aranyuguta
Ogeterera nginya wigue ni ahora maina out ici no ndira kimenyithia riu tugoka twihorerithĩtie Turagiete ario hau ahana atia netiga gutunĩha nĩ mũndũ mwerũ arakana gutunĩha tunĩhaga netiga gutunĩha sisi akaja ngojea baba ngojea anko ndakwambia saa kukuja kabe kwere Bishop werera-inĩ ndũkambe kũrengana nĩ rĩrĩ Bishop aona TikTok kaĩ wĩ na mbũri ndĩroria atĩrĩrĩ wĩ haha rĩera-inĩ ndũkarenge he kanyamũ ndathaka haha karĩrĩ he kanyamũ ndathaka haha rĩera-inĩ ka mũtungatĩri wĩtagwo Maina wa OTC aiga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa thekaga nĩonaga ndirakaraga rĩu akona atĩ no thiĩ ngathekagie atungatĩri ngamaiga handũ tondũ atĩ mena ma stress ndamwĩra mũndũ ũngĩmenya kana nĩ ndakaraga rĩ kana nĩ ndunĩhaga tondũ niĩ no henanie rĩ nĩ mũbishofu wakwa wĩtagwo His Grace Bishop Ben mũtungatĩri niĩ nĩ ndakaraga tondũ no gũtheka thekaga ate ndũraigua ate uga ndũrakaraga auga atĩ ndirakaraga njĩtwo ngathekagia andũ ona kabange aciarĩtwo gwitũ ũmũthekagie rĩu nĩ twĩnyihĩtie ta timcanjamũka nĩgetha ũtarĩrie na ndagĩka ĩmwe kana nĩ ndakaraga my bishop my lord bishop rĩu ndĩ rĩera-inĩ wĩ rĩera-inĩ baba Kenya ngima nĩ maranjigua nĩ yothe nĩ mũkinya gwitũ nĩ nginya kũrĩa Jabi-inĩ na injinia mũtungatĩri mũrata wakwa nyendete gwĩtwo Maina wa OTC rĩ anga ndarĩ acemania nawe wĩkona mbaya ingĩmũtarĩria na ruga ya maandĩko ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ingĩkũhanania na maandĩko marĩa mauga atĩrĩrĩ kaba acemanie na nduba ĩtunyĩtwo ciana gũkĩra gũcemania na wakĩrumbe mũrakari ndĩmwĩre no niĩ ngũhotaga ndwarakarĩte ũkĩhũrĩra ũkĩrĩraga ndũrenda kũrumana ndeke ũnjarĩrie nginya ruo rume ngoro ũkĩnjikaria thĩ nginya thaa thita nĩ ta ũnyuaga bangi ona wanjikaria thĩ nginya thaa thita atĩ ũrĩre tondũ wenda kũruma mũndũ fulani. But what I would want to say, you are a very beautiful soul. Thank you, my brother. No uthuire kugitwo muno ungiugitwo ndoire tuo kugitwo no igwatinie njugutane ndira Maina OTC ni uroka gwakwa tuko ati woka ndukorage mundu na ndabeta kuraga baguthie nginya Ruiru itanacoka wathire Ruiru tekumenya njira ndagutunga utuku na guku bara Quickmatia bypass ati woka ta imagine ugicukithia mutungatĩri mũgima ngari ati kugurire Maribu rĩu mũndũ ũcio wine spirit era atũrĩa amenyete ndĩarĩ yakwa baithe ndagandĩke arĩa yaku imagine mũtungatĩri mũgima atĩ nĩgetha atĩ wĩigue atĩ nĩ wa relax nĩngwendete mũno bishop wakwa nĩndakena mzo and you also have a good soul. Thank you. Na ngoro yaku nĩ njega. Thank you. Geithia Juni hau no atũgeithie nĩ ndĩ arokirio no Hassan nĩ gũtigĩtwo kĩrita Hassan kuja sema asanti hapa kwa auntie mzuri ona nĩgetha andũ mamenya rĩu nĩ nyinũkaga magara nyinũkĩte kuja come here come auntie Modoni want to say hi to auntie Modoni. Hi, Auntie Modoni. Hi, sweetie. How are you? I'm fine. How are you doing? You've closed school.
I'm almost Oh, going. I'm too close to open school. Oh, you don't want to open, eh? I said I'm so close to open school, but I still wanna go. Oh, you still wanna go? You were in which number? Your position what? Position Your number what? Karamati your number. 200. Atiriri. Adio. Ahora kagathemba igura gukuithia muthuri thai. Botiga tuigua akae namba 200. Icio matiheagwo ngirĩndi. Asa kwaya matiheagwo na namba. Matiheagwo namba. No gagathemba guka namba igire kainuka na kirai. Wetinda wega na ũgeithie mũtungatĩrire. Enjoy. Asante mso. Bless you, Baba. Much love. Bye. Nĩ bishop gwĩciara. No nĩ comedian. Ũcio nĩ dada Sara. Nĩ kothi ikarĩire. Tena aya namba 200. No igua bishop ndĩramũhũrĩra arĩrie mũtungatĩri Maina wa OTC agacina. Mwĩra kabacamanie na nduba ĩtunyĩtwo ciana. Na ndagacamanie na mbebiti akinyĩtwo kara. Ekĩte atĩa? Arakarĩtio. Ti gũkinyana? Akinyĩtwo. Au no ngwenda gũkĩigua. Kabandu. Ngaikarĩra. No ka rĩu tũweka. Ndona nduba ĩtunyĩtwo ciana we. Ajoka ukaheo option A. Option A, nduba ĩcamanĩtie na ciana. Option B, mbebiti. Atĩ kwa mũthika mũtha cigana. Ndakenda cio tuku. Ndukorage mundu. No akĩrĩguo Bishop JJ anake araigire. Andũ agũkĩra gwĩkĩa ũndũ rĩ. Kabothi gwake mũgerie. He was making sense. Yes. Ona noguo ndaugire. Kaba kwamba kwehera. Yes. Nigetha maundu. Mwarie na Bishop. Mwageria rĩ. Yes. Ona kĩa gũteithĩrĩria. Ona by the time mũkinye kuna mwarie rĩ, moko macuka. Bishop JJ araigire atĩrĩrĩ. Wokona korwo nĩ kwĩyũraga kana kũragana rĩ. Mwaria rĩ. Ona nĩ harĩ marĩ. Atona nĩ gũkũraga. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ tũrĩ ta Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na